ya uhuru na cia cia kurure twerutaga ku na riu tutira heyo nigokena nigokena nakoma mutu turenderi ogoro magana mere ma kibao wangano ni magana mere ma mirongo itano ata mushere ata shukari eh cia theina goro no twende igo ithio tondu riri mwana ucio ni wito ni waigua ni munini wa uhuru na ya najua kasi ya uhuru ya uhuru mbeca cia korwo ri twerutaga ku na riu tutira heyo nigukena nigukena